kazi imeisha. Ni wira ni wathira. Wira ni wathira. Wira ni wathira. Gwiraga mwiroreri wakwa ati to muhaka ukorwo na giko nigetha ukorwo wi murimi. Nituronio ati no turime ona thuti na nikio nie nyumagarite Kinya county ya Embu goka gukumona nini marimi konio ati tukurima o uguo twihumbite. Muthenya umuthi ndina bwana Gitonga haha wa Thima andaririe ni ndu ino andehera. Ona Kinyo? Ndagwita Kinyo kaingi kaingi tondu ndirona haha ti ndaikarine nawe ri karie ni ndenyuaga kaingi. Ta mbeogeithie mwiroreri witu. Mwiroreri ni ndagugeithia. Ndauga macini ici ni cia gutindangia mahuti ma ng'ombe. Ria wenda kuthia wira waku wika wira yani simple turauga nduko ino turauga turarima na urimi digital. Turaguthira macini ici gutindangia mahuti ria wa ng'ombe mahuti manene. Ora mahuti ta aya mahuti ria watinangia muthemba uyu ni urata mahuti maingi muno. Gwera tucoke na thutha o hanini. Riu mbura ni iraura. Arimi ni makuhanda mbembe. Ni makuhanda mbembe. No riu ariara ri matigagirwo mabebe momu makarigwo magwika atia. Ng'ombe ya maroro guo ri ikamwira ni maundu maya ndihota. Na nducokie mwiroreri witu ha thutha hanini tumwire ati maundu maya makuhotithia ureithia wake wa ng'ombe atia. Nokorwo wina kamugunda kani wahanda tubebe kamugunda karia kanini ria watua gwika waste nyingi macini ici ni iguthiria waste icio yatinangia mahuti ng'ombe akaria nginya karia kanini fiu kothe ni ng'ombe riarara ni kuhota kuria. Gwenda twaririe mundu utari wahota gukorwo akihimberia njira ta ici cia gukorwo akihuthia wira wake. Aturaga ona karuhiu aturaga oete magaga ciara no gwika u minoga mingi guku ni uranoga ng'ombe kuria kaida kaide turaga egambaga ni undu wa tondu ona ndirahuna. Gwenda tumwaririe uhoro wa kuhimberia njira cia kiriu cia kuhuthia wira ta uyu ni hihi ni umithio ungi uriku ukoragwo ukioneka tukihuthira njira ta ici. Ona kaida gaku ni uratumira kaida kanini gure watinangia na kuhuthira macini iyo. Ona makiria ma kaida macini iyo ng'ombe ni ara yani ugeka simple time ya ng'ombe kuria irio iria. Urona niguo urona tondu ng'ombe uramenengera kindu umitheire ria mbere uguo uramenengera ngugia yo icia ni to uria twiragwo ona mbembe ndugagithio meretie yothe urambe ogatanuka ria mbere haha ni tumitanukiire ria mbere. No nyende tukorwo tukiaririria uhoro wa macini ta ici hihi irutaga wira ate tondu nie ndona ndamenengereria nayo no kwamukira yamukira igathie na mbere na gutu wamenengereria haha yamukagira na maigo mama ikaiguciria yogwa ona ina maigo mathatu maguiguciria iragucia ona rori ngima netha rimwe au ukethera wira ni muthiru. Aya ina ibanga ithatu riria yathiururukia muguru uyu uguthira macini iria kana ya thitima okorwo wina thitima riu ukuigirira haha yandua guthiururuka uguo maigo mama makagujia magathie muguru-ini muguru mukina uguo ndirabatara gutindika aca ni kumenengereria igucia au kwina magigo mau wahutia handu ndamaka ndaririkana gathogora ga thitima gakoragwo gigithii iguru o muthenya tukaigua ni tuongereirwo ndigukienda kuga kae no kae turi ahinyiririku arimi ni marakorwo magikaya muno makarigwo agwika ate hii macini teno angimihuthira ate nigetha akorwo akenyihia thogora uria ukumana na thitima. Thogora thitima wona thogora wayo ui iguru no guthire gaka kamaguta kana wakorwo thitima itenginyu kwenyu no guthire gaka kamaguta wakorwo utire na maguta ta umuthi uguo no guthire muoko igagirwa handu haha ukina yuria na njara na muoko uguo. Muthenya uria ona uraigwa wi muhinyiririku muhuko iria tirehe no guthie na mbere na kuhe ng'ombe gya ni no ng'ombe ati ui gutire kindu muhuko ndirenda kumenya ati gutire thitima no iritia no nyende twaririe hihi thirikari ta cia county na hihi riria turamera anake anini ni marenda gukorwo makingirira biacara-ini hihi macini teno ni makuhota kumateithiriria gukorwo makimigia na hihi andu manginyitana atia Kinya makihota gukorwo na macini teno ino ti macini ingikihonia ng'ombe cia itura igima itura igima ici ona famu ngima ina ng'ombe 20 na 30 ona wenda macini nyingi nene gukira ino ni ukuguthira macini iria urenda okorwo ni biashara urenda ni ukugura macini iyo we riu wikijana ukaguthagira na gagari gaku ukathie muci uyu ugatinangiria uyu mukena ariria thogora ukathie muci uyu wingi
Uguo yona nduragima. Uguo ona mundu no weka roni handu. Ongenie ndikurima no ni nguiga. Aingĩ mũno nĩ magithaga ũguo. Ũguo nĩ mekaga ũguo. Andũ aingĩ. Nĩ tukwenda gukorwo tukigucĩrĩria ona athuri arĩa mena indo. No mundu atũra ona gacembe atũraga inaga mũi mũgongo mũinie rĩ. Athuri arĩa agatene ya mbere itũ rĩ. Maugaga ai niĩ maũndũ maya mũratũrehera rĩ nĩ ngũmenya kũmĩhũthĩra. Niĩ nĩ ndĩhutagia ha. Nĩ ndĩyagwĩte moko. Macini teno hihi nĩ magũkorwo makĩmĩhĩmbĩria kana tukĩmaikie tukĩmere mathiĩ na mbere ona kuuga ũi mũgongo ũi nakũ ũi gĩturire. Yo macini waigua ĩtirwo digital macini itina maũndũ mengĩ na ĩtirenda maũndũ mengĩ wewe korwo wĩ gataria na macini rĩu ũkũingĩrĩra macini ĩmwe na ũrĩa ũkũ rĩu ũtumaga kanyomba haha ũkĩnaiga macini mwena wa thainĩ rĩu gĩtire gĩkĩ kĩnaumĩrĩra mwena wa nja ũrona rĩu nĩ kũingĩrĩra mahuti macini ĩna kũrĩa ũguo ũranjĩra ũgwati ndigũkorwo ngĩtinangia ciaka ona gũtinanguo guoko ũtirĩ kĩndũ gĩa kĩu mundu takuhota gukorwo akioya macini teno hihi ni kuri macini cia muhuko wake kana hihi cia njitie hana hihi mathogora makorwo magithianga atia na ni ugwitwira kuri tungi kumunyita i getha mundu angikorwo no akiende guka kwionera akione nyeki ino iragitinagio uri agiuke imwe kwa imwe ni kuri macini ndiganu macini ciena bei ngũrani kwina macini ya mũrĩmi mũnini mũrĩmi wa gategate ona mũrĩmi mũnene thogora no ũrĩa ũrenda Twe tukoragwo na nduka nyingĩ Kenya ngima. Na utiganu hihi wa macini teno urauga ati macini nene na niĩ ndĩrona ciganaine niĩ ngĩrora macini teno na macini ĩno ĩngĩ thutha niĩ ngĩcirora na maitho makwa ndĩrona ciganaine. Wewe urona ciganaine. Nĩkĩ gĩtiganu utiganu wĩha? Warora macini teo. Macini ĩna ibanga igĩrĩ. Ibanga ici nĩ igĩrĩ. Ona magĩko mayo nĩ maĩrĩ. Ĩ macini nĩ gũrĩithia ng'ombe ta 10 kwĩna moguo. Rĩu wĩra wayo te mũingĩ ta macini ĩra twathoma haha. Rĩu ĩ macini nayo ĩna ibanga ithatũ na magĩko matatũ. Rĩu ate ore ina nyingĩ no gwĩraruta wĩra mũingĩ. Rĩu macini iria nene cia mafamu ng'ombe ta 100 gũthiĩ na igũrũ ũguo. Cio ngũrani. Tukoretwo tũgĩthomithia arĩmi ũhoro wa kũigĩra ng'ombe ciao mũthithũ wa irio. Nĩ macini teriko hihi ĩngĩmũrutĩra silage. Mũrĩmi ũrenda gũkorwo agĩthondeka silage kana mũndũ ũrenda gũkorwo akĩiga silage ya ng'ombe ta 10 mwaka mũgima rĩ. Nĩ macini teriko ĩngĩkorwo ĩkĩmũrutĩra wĩra ta ũcio. Macini ĩyo nĩ macini mbega mũno ya silage. Rĩrĩa yatinangia itinangagia muthemba wa silage kũringana na ũrĩa ũraceta ibanga ciayo. Yona rĩu kwĩna macini ĩngĩ haha yona macini ĩyo ĩyo nayo nĩ macini njega mũno ya silage. Macini ĩkoragwo na indo twĩtaga beaters cia kũringa cia kũhũra na kabiũ ga gũtinangia. Yatinia mabebe ũguo ĩkamahũra makauma me maceke ni me maceke biũ. Rĩu mau nĩmo makoragwo mega ma silage. Maundu maya mothe ri tondu ngwenda ngorwo ngicera guku ri nyambe gutigio kienderia customer haha ri arimi magukunyita kuhihi na muonekaga kuhihi mundu aguko ebu kana rihi ari mwega wenda igwo kienjeriria Kĩmĩrũ akumana o Nairobi athie Meru kana mundu akumona Ikuru athie Meru acha wakorwo ni kurama na Ikuru wina nduka kuo Eldoret Thika Meru ebu tukoragwo Runyenjes Karatina nitukoragwo na nduka ni ndenda arimi yakwa ri o haria akorwo ndenda arimi yakwa aria gukurehera ri mauge ni tigane macini iria ni kai handi ngikinyite magikorwo magicokia ngatho kabisa na ngacokia ngatho mwiroreri wakwa ni guthie na mbere na ni guku ndiumite kwamba nyumagare nigetha ngorwo ngithie handu hangi ngorwo ngikumathira ugi uria turaruta guku Embu tukurehere o hau haku mucii nigetha tugacire urimini tugathie haraya turi o guku nakinyo